Haya, karibu sana thiini wa ndereti ya Cararuku. Haha niho twaragiria maundu uria maragithii na mbere na kwigariura thiini wa bururi. Twi haha twina majority leader wa kuria Kiambu na akoragwo MCA wa Kiambu tawe. No raita obotige. Na twina mweshimiwa wa John Aburu. John Aburu gatheru uyu mweshimiwa haha ne ndakurehera rucini. Ni atutumaga muno by the way. Atuga wona John mugeithie muno kuma kuria kamae. Na mashabiki maria mangi nituranitwo muno twirigaine kugia na kiungano o hindi ria tweka campaign mere moke ofisi turie kanyama hamwe hapo sasa eni wona gatheru handu na twanjiririe no age citoria wona gatheru handu muririkanie na twina bona mwathi mashabiki mera muga moke eni na twina bona mwathi asante sana ni undu wa koroka twaranirie no raita maramu thindigua ikonya kiria kiega Nikoraitwo maramu na iraitirwo no ucio ni wira wao no waku tawo mweshimiwa Jude Nchobo no MP wa Kiambu kathondekaga machochoro dioi no radio ni atirire ucio ni wira wa MP no aruta wira ucio na ndaiga nini arekire wega tondu ni ungijuria barabara ni ina marima marabatara kwa zibo kidogo no ndirakuria wega bithi turarikirie komisara na gwika maundu mothe na nituramikira lami 3.2 kilometers kuma haria thindigua nginya haria Windsor anakora batarania kuri town wamuona ri mwena mwecimu wa John mumwire akirehe kiria ka grader oke tu hararie na aflateni ni arekire wega ni araitire maramu no riu andu matingige flateni maramu na maguru process ya maramu ya mwecimu Jude Jomo ti yake personal ikoragwo iruhonge-ini rwa Kera Kenya ona hau ni kura ni kura Kenya Urban Roads Authority koguo we tiete raita na rori ciake koguo ni department ya thirikari we no proposal ya bara wa mahete koguo ngwihoka ringi makirio process ni ya gukorwo magiaka bara iyo tondu mamba guita maramu magacoka magoka na mai magacoka makamoda na kamodi kiria gikwo ni ati ni mekubatara supervision njega matigagitige mahiga mangetheti uguo koguo kudos mweshimwa Jude Jomo no iradu aku moke mamode bara no idea ni ndamenyire uria kurera ka ndiramiaka yothe barabara ya thindigua no kunyitirira tondu na inyu mukimehete budget tumehete budget iko jinde turutaga wira hamwe taru mweshimwa Jude Jomo na baba yao mendugu koguo no muhaka ni maritie that is the most important thing ati kindu kiria andu marenda kuona ni wira uraruta ni muono waji kwa so isia bara itangiteithia mundu itirira kiria but I can tell you county government ni ramikira rabi uguo ni ndaiguite koguo ni kunyitirira riu koguo kurengi ukemode muikari wa thindigua hota guikara wega kamuirie murehete rami ndo process ya rami nayo ti athi kuigiri ni process iri ya kamukahinda na ndio arehe matawa kilomita 2 mekambia gwikirwo kuma Wednesday kilomita 2 cia matawa barabara iyo uguo maundu maroka maundu mega ini riu ri no twariririe ni twanyita hau na ni wega muno agikorwo thirikari ya county tondu ngwiciria ngucanio ria koragwo iho na mwathi ngwiciria ni gwitikania na hanini ati thirikari ya county na national government rimwe ni cithia ikahana ta irakuruhana na ikare na mitu taru no na matawa maya maroka ti mulika mwizi marekirwo ma turekira ingĩ cia thitima na taũni-inĩ ithuothe Jumbe nĩ twandĩkĩte gwa PS request cia tũtaũni tuothe tũkanyitanĩra na county government tondũ docket ya street lighting nĩ yao wĩra witũ nĩ wa kwandĩkĩra PS marũa Njoroge nao aya wĩra wao nĩ kũbuata tũtigĩrĩre matawa mau mothe nĩ mekĩrwo tarĩu nĩ ũronire twĩkũrĩa soko Mũnyinga twĩna Keterera akĩlaunch mwena wa Nyandarua nĩ egũcoka oke mwena wa Kiambu ningĩ tũthiĩ na mbere gũcilaunch na hatirĩ handũ turaharwa tondu hindi yo Kememi arariho MPs marariho fatane waji kwa korwa giteithika uguo niguo turenda haya riu ri turi ro hau ri atongoria matiganite kuma mwena wa kuria ithwiro western nimokirire munini wa mutongoria wa bururi William Ruto ni undu wa ikinya riake ria kwaga kunyita mbaru ritana ria gutafanio gwa kura ya mawoni guku bururi-ini matongoretio ni muikariri giti wa kiama kia aruti a wira guku bururi-ini ni Kiokotu Francis Atwoli o undu mwe na senator wa Kakamega Cleophas Malala atongoria aya maugite kura ya mawoni ndingigiririka kuona no muhaka bururi ucokie riri waguo na njira ya gutafania mogaruruku ngurani kungi nakuo atongoria a kaunti ya Murang'a ni mendekithitie atongoria a dini makuruhanio thiini wa mihang'o ya kura ya mawoni kuona ati ni manyitaga itemi nene muno hari maundu ma kugacirithia bururi ritana ria gutafanio kwa mogaruruku thiini wa gatiba kugerera kura ya mawoni rikoretwo rikiiguika kihakuhi mawoni ngurani makirekererio ni atongoria kuma mehwe tiganite ya kiuteti
Umuthi atongoria kuma mwena wa Western magĩikio ũritũ wao ndeto-inĩ ĩno gũkũ magĩũkĩrĩra arĩa makoretwo makĩregana na rĩtana rĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ĩno. St. Peter 20,000 moja. Kuringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa Kotu Francis Atwoli, arĩa makoretwo makĩheana mĩrũgamo mĩhiũ igũrũ rĩgiĩ kura ya mawoni nĩ andũ matarĩ na meciria ma kũnyihanyihĩria Wanjikũ mũrigo wa igoti, na oho nĩ andũ matarenda mogarũrũku gũkũ bũrũri-inĩ. Which government are you serving? If I was a president today and my deputy president anasema hiyo mambo ya katiba hiyo ni idlers, he's calling even his excellent the president an idler. Yes. Yes, because he has his signature on handshake. Yes. Atwoli ũrĩa ũkoragia arĩ kaunti-inĩ ya Machakos augĩte gũtabanio gwa kura ya mawoni nĩ kanya kega ga kũreka mũgambo wa Kenya wĩiguĩke na oho gũthinga mĩanya mĩingĩ ĩrĩa ĩrĩ gatiba-inĩ ya bũrũri. Mood ya nchi hii sasa, mood ya wa Kenya ni ya kubadilisha katiba. We don't want this constitution of whoever wins he takes it all. We want inclusivity. Kila mtu atambuliwe. Every Kenyan, hata yule mtoto hujazaa, is a shareholder of the Republic of Kenya. Nake Minister wa Taborokia wa Mahinya Eugene Wamalwa na Senator wa kaunti ya Kakamega Cleophas Malala maugĩte nĩ maranyita mbaru kura ya mawoni gũkũ magĩkũmithia arĩa makoretwo makinyĩrĩria ndeto ĩno nĩguo methere ngumo ya kĩũteti. Let us work together towards addressing the issues, not personalities. Let us not personalize the debate on the constitution. Sababu hii katiba hatutengezei mtu fulani ama jamii fulani ama dini fulani ama sehemu fulani ya nchi hii ama chama fulani, hapana. Katiba hii tunatengezea Wakenya wote. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a atongoria matiganĩte nĩ mendekithĩtie atongoria dini makuruhanio thĩinĩ wa mĩhang'o ya kura ya mawoni kuona mananyita itemi inene harĩ maũndũ ngũrani megiĩ ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a Sabina Wanjiru Wachege, atongoria maugĩte harĩ bata gũtigĩra mogarũrũku marĩa megũtabanio nĩ mekũguna mũingĩ wa bũrũri. Time 2010 we went against the church. We have seen the repercussions and the church is the closest to the people. Kũngĩna kuo Senator wa kaunti ya Bungoma Moses Wetangula nĩ areganĩte na mũhuhu atĩ nĩ aranyita mbaru kĩoneki kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gĩgũkahũrana gĩturwa kĩa president thĩinĩ wa gĩthurano twerekeire. Akiuga we mwene nĩ agakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na ũguo hatirĩ mũndũ aranyita mbaru. Mimi kama Weta natafuta urais wa Kenya. Sasa mkianza kusema Weta na support mtu fulani, how can a candidate support another candidate? Wetangula augĩte muoroto wao metatongoria kuma mwena wa Western nĩ kũrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ kĩa president handũ ha gũtindaga makĩhũthĩrwo kuongerera ahũranĩri arĩa angĩ kura. Inawezekana kuwa uongozi wa nchi unabaki tu region mbili. Lazima sisi pia tusukume. Hatuwezi kuwa ndio tunasupport watu kila mwaka nenda mwaka rudi. Kura ya mawoni ũndũ ũmwe na ũteti wa mwaka wa 2022 nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhiũhia ngwatĩro gũkũ bũrũri-inĩ mũno gatagatĩ ka mĩhũ ĩtiganĩte ya ũtongoria. Kwĩna ng'ano nyingĩ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici citũ rũcinĩ rũrũ cia mũthenya wa ũmũthĩ iria ciarĩtie ũhoro wĩgiĩ referendum ĩno. Ngathĩti ya The Star yugĩte atĩ majority ya andũ arĩa kana andũ arĩa aingĩ nĩ arĩa matarenda referendum kũringana na ũthuthuria ũrĩa kambuni ĩno ĩkĩte, ĩkauga 63.2% in NASA and 54.9% arĩa me thĩinĩ wa Jubilee matirenda gũkorwo kwĩna referendum. Kũringana na ũrĩa onake deputy president, though nake deputy president tũramenya wega mũsimamo wake nĩ ũrĩkũ tondũ nĩ acenjetie mũsimamo wake maita merĩ thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ. We nĩ ũkuona nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩna referendum kana ihinda bado ti kinyũku. Ririkania atĩ ĩno katiba tũmĩhũthĩrĩte rĩu twĩ mwaka wa 8 na nĩ tũraigua harĩa kihi kĩrathiĩ ta kĩratũhihinya, no rĩu nakĩo kĩũria rĩ tũrathĩnĩka nĩ tondũ katiba ĩno nĩ ĩratũkuithia mũrigo mũnene mũno kana tũrathĩnĩka nĩ tondũ
kwina wici muingi muno wa mbeca urathie na mbere no huthiri muri muno wa mbeca urathie na mbere thiini wa thirikari tugakorwo ati murigo witu niguo utwikite munene muno hau niho ndereti ino iri wanyita ngathiti ya People Daily ikauga muthenya wa gatatu niho cira uyu ugakorwo kianjiriria niho undu uyu ukanjiriria gutamanirio ni tondu Chris Wamalwa member of parliament kana mubunge wa kuria Kiminini niguo agakorwo agitwara bill kuria bunge ya gucenjia katiba Constitution Amendment Bill 2018 nigetha tucenjie twanjiririe na gucenjia date ya kana hindi ria tukoragwo tugitabania ithurano na ngwiciria hau niho tukwanjiriria thiini wa ndereti ino namba ni kifungo mugwanja inya kifungo 2-1-2-5 kana 6 kana 7 kana kifungo 7-5-7-8-8 no nitwagirire gucenjia date ya hindi ria twikaga ithurano ile Kenya bejugio ati biri ya mundu gwitwo Chris Wamalwa wa Kiminini atwarite bunge aroria referendum icejio uhoro wa muthenya wa githurano ndaratwara biri ya gucenjia katiba yothe kana maundu mangi arenda kaundu kau kamwe tugekirwo referendum nigetha icejio tondu gutiri ndungi ngihota gucenjia no gacenjeke ni bunge peke yake gatigicejeka koguo kau niko gagutiriga referendum kau niko gagutiriga referendum agikone abunge magwitikania na Jona gutura kana magitikania kana guguthia atia wakere joke jugio ati mundu gwitu aturi akiaria meri yake ni araririe kiundu kina bata muno tondu andu aingĩ nĩmendaga kũhenia andu makoiga atĩ rĩu punda amechoka atĩ nĩkĩo marenda katiba ĩcenjio na nĩ moĩ nĩ mana matikio gĩtũmi aturi nĩ woiga wega gĩtũmi ya gũcenjia katiba rĩ nĩgetha itĩ ithondekwo nĩgetha ũtigakorwo na mũndũ arĩa macindwo rĩ matikage gwa gũthiĩ kũrĩ kuonania nĩtakuonania nĩ gũgũcreate itĩ cia andũ arĩa magũcindwo na niĩ ndiraigua macindano maciranagwo thĩinĩ wa thĩ kana nĩ mũbira kana nĩ gũswim kana nĩ kwaica irĩma atĩ mũndũ ũrĩa watuĩka namba igĩrĩ nake nĩakũheo nafasi atuĩka aiganane na ũrĩa wĩkĩ wĩna mbemwe gũtirĩ kwahoteka ũguo tondũ bwana Ikonya hĩndĩ ĩrĩa arũgamire gũtuĩka MCA wa Kiambu Township ndiũ wavingĩtwo nĩ andũ aigana 13 andũ 13 andũ 18 rĩ nio majirie gutengera mahenya macio ma gutuika MCA wa Kiambu Township na mundu wa shida noyo gituka MCA aya angi othe no makama step back aicoka agithie bunge ya Kiambu na kwina andu igana 90 ma MCA mirongo kenda akirwa makiwa nenda gutuika ke majority leader canvassing area kire maundu mari othe kire agishira gutire hindi kungituika atiriri tondu kurani na andu angi atano marendaga gutuika majority leader ri macaririo kaundu ga gwika thiini wa wabici yake ni kiundu very nonsensical na muthuri taturi akiari gona no mutino tondu ti kiundu kiagirwo gukorwo kiho ona mwenyewe akoretwo secretary general wa kotu guciari umwe hakuhi miaka 20 na kindu gutiri mundu ungi gukoragwo ho na andu acindaga gutiri mundu ucaragirio undu ungi so koguo ri kiu gitigitumo gikorwo gitumi gia gutuma tuthie referendum muthenya wa githurano andu a Kenya ni maikarire thi magithuthuria uhoro ucio miaka karundo na magiciria Jumaine ya keri ya mweri wa 8 niguo muthenya uria mwega wa gwika atia wauka githurano he maundu maingi muno marariririo ati wakuga ati thutha ucio kwina kigeranio thutha ucio kwina maundu maingi ndiuka no ethiria ithiete na mbere githurano kiagirwo gukorwo ati miaka 40 guka yagirwo gukorwo ati niyo na day office ri ndiriuma office gathi gahura kura gacoka office koguo ti undu munene na ciiga tarwo officially tondu no mero turathi inclusivity taru agikoni M-Pesa niko ne tugikinya miaka ingi 15 20 gukari ona tutigacoka kuvanga mlolongo ngaikara office gahura kura yakwa gacagura Jona Mburu gacagura ngania na it doesn't matter kuria ndi thiini wa thi gahura ki online riu mundu uikara gutinda gwitwira ati tucenjia ngadiu anga ni undu wa thiguku agadiu ni undu wa maundu maingi if you ask my opinion andu a Kenya ni ma decide wiki ya keria August neo ikwenda tukorwo githurano these are the time ni waste of time na waste of money for us and I don't care what anybody says na choke urikane poll ni rekirwo na nuga netukaga poll ithianagia na uria rihite you know but in this case Nirona is definite ati niroiga case 60% andu me opposition ODM NASA
Maruga matigwa referendum. And that's the truth on the ground. People are not interested. Torahe ni adu ate Puna amechoka ningo kuhe mathabu macio ma Puna amechoka. Mheshimiwa, nitwagiriire gucenjia tondu hau hena ni he haro ndrona mheshimiwa ta hena riri ta hena kamutego kanini na ngiuga mutego ndirauga atiriri injuwe ndo aria mwe bunge ri mwaya gwikora mwe mutego-ini wa go support referendum ni tondu wa haria mwambiriria haria mwatonyerio tondu riu kwarehwo bill ya kuga ni turenda githurano gicenjio kuma August nginya December muongererwo mieri ina ya wira wanyu ni ukuona we warora bunge ri Chris Wamalwa arauga abunge 250 mara support bill yake uri umwe wao wabere ni ati uria tureje Chris Wamalwa weke ni athi we speaker na magaria ko interpret watho muone kana no nginya hakorwo na referendum ngetha tucenjie date of election tondu ndireguaga contradicting stories kuri andu marauga to nginya hakorwo na referendum makauga ati watho ugite every 5th year na makauga structure of government ndikagwo referendum ati mungigona ni mugucenjia ministers makorwo 15 handu ha 22 ndirabatara referendum na date ndirabatara referendum so kiria twetereire muno ni interpretation of that law ya election date kana no nginya hakorwo na referendum kana to nginya hakorwo tondu that one also ni ko determine muno kana ni tugu support watho ucio tondu tutingi support watho wa tariki tuhuthire bilioni ingi 10 ni undu wa referendum no ngoro hatire referendum mwe kubatarania then riu ni tukurora watho uria turore pros and cons ya December na August tondu uria Chris Wamalwa arenda kuga ni ati githurano gia kwa August ni kira disrupt maundu maingi muno ma bururi of which igeza poti mwathiti ati ni kiundu kinene ti kiundu kinene ni undu ni bururi wa Kenya tukuite githurano tari kiundu kinene ta gitoka na gigathie ni undu tutigagwo na bara nyingi no kuo uria ndronire tweka githurano mweri wa 8 turaikarire in limbo kahinda karaihu muno ona mbeca cia thirikari budget ya hetuka mweri wa 7 mweka githurano mweri wa 8 tondu hindi yo andu mari ohane muni mutihota kwanjia kuhuthira mbeca urona nginya mbeca cia CDF mbeca cia county cirokaga the next year mweri wa 5 so gona guo githurano kingi kuhindiria financial year ya thirikari ni yathira ta December-ini ni he gukorwo dust is addressed no mukuhota kwanjia wira immediately ningi ngacoka kuona muturire wa andu a Kenya muturire wa andu a Kenya ni he how to synchronize the financial year itu Kenya ta carbon financial ya Kenya financial year ntethiraga December andu ntamajagia maundu meru December we ni tomenyaga mamu wanyu ni existaga December tondu nguo inukaga koguo hario kaundu kangige play role andu ni mekubukorwo makivutira matura-ini mao tutigae gukoragwo kuna andu kugura kura ukona andu a Kiambu magioka Nairobi kuvutira kuo tumaundu tu tuothe December tura play role kaundu kega andu me holiday koguo nginya makambuni ni marahe andu rutha rwa kuinuka tondu kambuni nyingi ni cihingaga mawira kuma tariki 10 nginya tariki 15 nigetha andu mathie holiday long holidays ya Christmas iyo ni irateithia muno nginya turnout itu hindi ya githurano tondu tariu guku Nairobi kuri andu makoragwo mandikitwo wira na mundu ucio registered kuri Githumo na ni arenda gukorwo agikia kura na mwandiki ndarenda kumuhe rutha aramuhe rutha rwa muthenya umwe muthenya wa githurano mundu ucio akona cost ya guthie nginya Githumo na gucoka ningi ni wira muingi muno so twarora tumaundu tu tuothe kugikorwo watho ucio ni ucenjio hatari referendum ni no njuge twina kaigana kwa igana ikonya wad mundu maigana na gambe dirikanie aruti a wira a bururi uyu wothe aria matongoragia ni atweri ni ati mundu uria mutetagira akiuga ni muhatiriirio ni okite araiga muongererwo murigo makiria na guthondekerwo itinji cia andu muririhaga kuoguo no nginya mukiyurie kana munene wanyu aramutwara njira iria yo kana iria tario tondu no otetaga akiuga Puna amechoka na punguza mzigo no niwe mwena uria ungi ni atwira ni enda itinji ithondekwo nigetha andu aigana na makione wira aria mahotwo ucio no murigo arageria gutuongerera but twarie uhoro wa mundu gwitwa Wamalwa ni ndiriona Wamalwa mbunge wa Kiminini kuma ngoro-ini yake akirehe undu ucio ni ndirona ucio ari undu NASA ikarite thi ikamenya kamwanya kana tunjigira ga kukururia twambe tugie na gacira nigetha tukururie maundu maria mangi mothe twendaga tuge tondu twathie referendum ya gucenjia date in fact yo matinjenda hakorwo he handu ati kungituika ati mbunge no icenjio yenyewe mangienda kuge referendum ruga maigia atiriri handu ha tugeka referendum inji cia maundu maya mangi tutikururania mothe hamwe na gaka tuki atia
tweke referendum koguo yo ni ndona Raila hau guoko kwa Raila ngona guoko kwa Orengo nao magietha gacira ga kugeria uria tuguthii referendum ine tondu nio makiumanie na horo ucio no maragenda gwithondeka oppositions koguo ni ndona ucio no ara makungitie be that as it may uhoro wa githurano gwikwo August kana gwikwo December ni he maundu maigana ndiyuragia ndiyuragia atiriri August hingo ĩrĩa tũreka gĩthurano andũ makome mawĩra-inĩ kũrĩa guothe mũndũ arutaga wĩra no twĩka gĩthurano December harĩa twekagĩra gĩthurano tene andũ makoragwo mahurũkĩte mekwao mũciĩ naguo ngĩrĩkĩra niĩ ndĩyũragia nĩ gĩtĩrĩrĩ mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthurana kũrĩa arutaga wĩra kana mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũthurana kũrĩa aikaraga nĩkũ kura yaku yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩ-influence niĩ njagĩrĩirwo we bro tondũ ikoragwo gũkũ Nairobi wagĩrĩirwo nĩ gũthurana gũkũ ũrutaga wĩra tondũ mũthenya wa gĩthurano nĩ ũgakorwo wĩra mũthenya ũcio rũcinĩ kana wagĩrĩirwo nĩ gũthurana kwanyu rari nigetha rĩu gũthurana December hingo ĩrĩa mũhurũkĩte na ũcokete gĩcagi that is a question that we all need to address tondũ he kĩndũ twĩtaga go traffic kura ũguo rĩu njora mbura ciuga kũrĩa rĩta kura Kiambu kuruta Murang'a ũcirehe Nairobi wĩke atĩa ta rĩu ngĩthurana August idea arĩa andũ arĩa marutaga wĩra Nairobi megũthuranĩra kũ tondũ gũtirĩ time ya gũtravel mũthenya ũyũ wa mbere ya gĩthurano wĩ wĩra na mũthenya ũngĩ wa after gĩthurano wĩ wĩra koguo you have one day koguo no ũthuranĩire gũkũ Nairobi but barabara ya kwanyu ĩrĩa wendaga ĩthondekwo gĩcagi no wende ku influence mũndũ ũrĩa gũthurwo gĩcagi tondũ nĩkuo ciana ciaku na mũtumia waku na maũndũ maku marĩ koguo hau harabatara December hingo ĩrĩa mũhurũkĩte nĩgetha kura yaku ĩkorwo ya gĩcagi so that is a question that we need to ask ourselves but again niĩ nĩnyonaga niĩ korwo ndĩ njũria hakwa woni wakwa to me December was quite convenient yarĩ convenient tondũ nĩ hingo mũndũ mũciĩ na niĩ ndĩciragia atĩ kwanyu mũciĩ kũrĩa umĩte kũu nĩkuo wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora gũkũ tondũ finally wona warĩkia Nairobi kana indo iria thũkũmaga ũroragia na mũciĩ koguo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩplay a major decision na ningĩ kũrĩa nakuo ũrutaga wĩra no ũrabatara nakuo gũkorwo na mĩikarĩre mĩega koguo is a dicey affair that we need to engage Kenyans other in a very honest debate agatutu hihi gĩtiri horo ũcio ũndĩroma kĩ mũndũ twaragia maũndũ ma referendum na maũndũ mau mothe kanitha-inĩ on a Sunday actually ũkĩrora debate nyingĩ cio horo wa referendum ciũkaga Monday-inĩ tondũ irarĩtio kanitha ira but I think we need na mathiko-inĩ I think we need to respect places of worship kũrĩa andũ mahoyagĩra Ngai nĩgetha ũkorwo ciarĩ tũrabatara referendum kana kwarĩria maũndũ mau tũke to a politician to stand tuke to ikare ne twarie turanie what are the merits and demerits of this thing as opposed to mundu haria onera mweke kanitha-inĩ ya kwao na nĩ tondũ nĩ orire na ndaĩ na development agenda nayo na ndenda kuona ni ara support vice president kana ara support mundu mũnai ko gatumira mweke ũcio gwĩka atĩa ko make some very rhetorical statements on ngĩmwĩra mande acokere rĩnjĩra angĩhota gũcokera mheshimiwa joke horo a referendum ni referendum nĩ ndĩrona ĩna mwĩhithanĩro mũingĩ mũno nĩ ũrona baba ũkĩrauga no nginya tũgĩe na referendum no matirauga nĩkĩ tũreka referendum nake matirauga nĩ kĩũria kĩrĩa matirauga nĩkĩ tũrenda gũcenjia tondũ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa marenda nĩ gwĩkĩra mwananchi wa Kenya hakiri atĩ no nginya twĩke referendum rĩu nĩgetha macoke moke rĩu na kaũkora karĩa mekwendaga kuga rĩu mauge rĩu tũrarehe referendum tondũ tũrenda gũcenjia kĩna na kĩna tũrenda kuongerera itĩ nĩgetha gũkĩe na gĩtĩ gĩa prime minister deputy prime minister nĩgetha andũ othe makorwo me accommodated no nake mũndũ wothe wa Kenya hakiri ciake referendum ĩrĩa arenda nĩ ya gũpunguza mũrigo tondũ marona thirikari ta ĩra consume mbeca nyingĩ mũno mũkauga rĩngĩ tũrenda gũpunguza itĩ cia andũ arĩa tũcagũraga rĩngĩ ya mũthemba mũna rĩngĩ ya women rep rĩngĩ ya MP rĩngĩ ya MCA nĩ tũrenda gũpunguza andũ nominated he mũikari wothe wa Kenya referendum yake ĩrĩa angĩũrio ekwenda ũmũthĩ ũnehe tũkaigana kwa igana nĩ gũpunguza mũrigo wa wage bill no harĩa atongoria arĩa mekũrĩa igũrũ referendum yao nĩkĩo mataratangatha na ihenya nĩ atĩa marenda na waturi nwa nake hatirĩ kĩndũ kĩruta mũndũ mũhũngũtũki ũrĩa aragia mũno aragia nginya thiri ĩrĩa mũrahithĩte akamĩpayuka na ihenya rĩu waturi rĩu nĩ apayuka uga tũrenda referendum tondũ we want all inclusive rĩu already na nĩ arerĩtwo ndũkauge na ihenya nĩ tondũ kũrĩa kwa kotu nĩ tũkuga no twende all inclusive tuge kotu na kuo gũtigakoragwo na mũndũ ũmwe gĩtĩ mĩaka 20 gwĩkwo referendum nĩgetha nao rĩ akoragwo na ateithia na ma prime minister koguo ũguo tuone kana nĩ ekuona tarĩ wega koguo nĩ gũpayuka na ihenya ũhoro ũtarĩ mũhĩu no mũtaratara ũrĩa menaguo nĩ wa gũtwarithia ũguo kona wanjikwa hĩndĩ ya mũriuga nĩ tũrenda referendum kĩũria gĩgĩũka tũtirĩmenya tũgĩikio mwathigugire atĩrĩrĩ ũhoro wa kuga atĩ wanjikwa na mũrigo mũnene mũno rĩ nĩ fallacy kana nĩ kĩũndũ kĩa imagine is a figment of our imagination nĩkĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ kĩrĩa kĩagĩte na ũigĩrĩrũku wa thirikari na ndĩroiga ũguo na nĩ njugĩte maita maingĩ on air ngoiga atĩ thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩte
ati 30% ya budget nä wä citagwo kå nä kuonania atä rä rä he må ndå å ngä thiä å ngä kuonia atä rä rä tå wä citaga haha na haha na haha na haha angäkorwo budget nä ya trilioni 3 rä mwĩsti 30% rĩ nĩ kuonania trilioni 1 rĩ nĩ ĩrawĩstwo na wage bill ĩyo mũraria ũhoro wayo ambunge magana matatũ maseneta MCAs na andũ icio ciothe itikĩrĩtie bilioni 150 which means mũrarĩrĩria ũhoro wa gũtake care ya bilioni 150 mũkĩmenya nĩ mũrawĩsti trilioni 1 no igua ngerekano ĩyo koguo rĩ ta gũtengeria tũ squirrel na harĩa he njogu which means ĩno nĩ kĩũndũ andũ marahenio nakĩo nĩgetha metĩkĩre nĩgetha kwanjio ite icio na ndetĩkania na bwana John Wambũrũ atĩ Otuori nĩ kwaria araririe mbere ya andũ arĩa angĩ hihi handũ ataragĩrĩirwo kwaria tondũ nĩ arumũkanire POT nĩ gũtuhũkwo tondũ ti punda amechoka acha thirikari yagĩrĩirwo gwĩciria atĩrĩrĩ na ithuothe twanjie gwĩciria atĩrĩrĩ tũngĩ-question atĩa thirikari nĩgetha matige waste trilioni 1 ya ciringi cia Kenya tondũ icio ona mangĩ save 50% nĩ bilioni magana macio which means nĩ maita matatũ ma mbeca iria mũrenda gũ-save na gwĩka referendum nyikana ngerekano ĩyo na mathabu macio nĩ mekĩtwo wega mũno ndĩronire mathabu mekĩtwo nĩ Kelobilo nĩ economist aramekĩte wega mũno ona thimũ-inĩ nĩkuo ngũcaragia harĩa article ĩyo ĩrĩ tondũ nĩ aronanirie MCA marĩhagwo cigana na cigana na aroiga ici nĩ mbeca iria irĩhagwo rĩu tondũ rĩu rĩ thirikari cia counties gũtuĩka nĩ ira-waste mbeca nyingĩ mũno thĩtikuo na Mbũrũ nĩ agũkwĩra John Wambũrũ nĩ agũkwĩra mwaka ũcio ũngĩ maraheirwo 320 billion 320 billion magana matatũ na 20 thĩinĩ wa budget ya trilioni 3 kũu nĩ 10% icio nĩcio iratũmĩrwo nĩ thirikari 47 cia Kenya na mbeca iria irawĩstwo nĩ thirikari main rĩ nĩ trilioni 1 nĩ kwa ngerekano ĩyo which means matirĩ mbeca marawĩst tondũ ona hĩndĩ ya tene nĩ kwarĩ na municipality nĩ kwarĩ na andũ na mbeca no ciekaga atĩa no cia flow gũtikuonania ũgĩcigania na hĩndĩ ĩyo rĩ hihi no ũkorwo the extra amount iria marona rĩ nĩ bilioni 200 na no kwarĩ mĩa na kwarĩ maũndũ macio mangĩ so which means ti Wanjikũ ũnogetio tũtirenda gũcenjia katiba nĩ ũndũ wa ũguo tondũ nĩ kũrega tũrarega gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩgetha tũteithie bũrũri ũyũ ũthiĩ na mbere thĩna witũ nĩ ungumania kana thĩna witũ nĩ atĩ twĩna kĩrĩa twĩna wage bill nene mũno ũguo wa kũiganĩra si ungumania wage bill the other day tũraiguire gũtuĩka atĩ ona tũrabatara kuongerera andũ atĩ thirikari ĩna andũ anini a wĩra nĩ atĩ nĩ tũra-grapple na kĩndũ gĩtagwo wage bill atĩ nĩ nene mũno but I think ndiyo ũranjuga arĩ atĩrĩrĩ tũngĩ-cut waste mbeca bũrũri ũyũ that is where it all begins tũtige gũtũmĩra mbeca ũru mahũa magũrwo ma plastic as opposed to gwĩkĩragwo mahũa fresh o rũcinĩ ma 40,000 mũndũ anyuage cai kũ mũndũ akomũka mũndũ anyuage cai komũka haya okorwo nĩ kĩndũ ta gũ-travel okorwo John Wambũrũ kamĩtĩ yake ya ICT nĩ irathiĩ handũ hana othe nĩ mekĩrwo gacatũ mathiĩ as opposed to mĩraũ iranyua mbeca nyingĩ kũrũmanĩrĩra so basically if we cut ũguo mothe rĩga tũngĩgeria gũ-cut mwĩstĩre witũ wa mbeca tũcoke kĩrĩa gĩothe twakomba and I've always insisted gĩtwarwo wĩra-inĩ ũrĩa ũbatiĩ ũgũtũma mbeca njĩra ya gũ-facilitate tuone mbeca ingĩ tũkũhota kũrĩha na tũhote gwĩ-sustain maũndũ mau mothe tũngĩamba tũmeke hau nĩho tũkayũria atĩrĩrĩ kana nĩ tũrabatara referendum kana tũtirabatara referendum twambĩte gũ-cut cost ciothe tondũ ona tweka referendum na tũthiĩ na mbere na waste we will still grapple with the same problem koguo gũtũ hau tũtire the beginning of it all nĩ twambie tũtige waste mbeca cia mũingĩ na kĩrĩa kĩnini kĩho kĩa development kĩgatũmĩrwo wega na tweherie corruption that way twakorwo tũ-succeed na tũgathiĩ kũndũ kũnene mũno in fact tũtikorwo na bata wa referendum tondũ nĩ tũkahota gũ-subsidize kĩndũ ta betũrũ nĩ tũkahota gwĩka maũndũ mau mothe nĩ tũkahota gũkorwo rĩu maica ma mũndũ wa kawaida mokĩte he handũ Ikonya augire atĩrĩrĩ mheshimiwa atĩ na nĩ nyonire arĩ point njega mũno andũ mambe matĩye
places of worship tutige kwarĩrĩria maũndũ maya makanitha-inĩ. Auga atiriri ati kabate ti metane micemanio niguo ugire bwana Ikonya andu mathie marĩrĩria hamwe no riu kiuria giakwa ni atiriri mwaka wa 2010 ri ateti no mokire magitwira katiba ĩno nĩ njega. Ungiaria na majority ya andu ungiaria na andu aria aingi muno ri gutiri ni akenya nini muno mwathi mathomete katiba ĩyo makamenya biũ na ndiranĩrĩria nginya ũhoro wĩgie andu athure a bunge ti andu othe mathomire. Nitwitikitie ateti ati thaici no tumu trust inyue muri ateti mutuonie direction ya kuria turathie kana nitutigire experts a uthondeki wa watho matwire ni ha watho uyu hihi wina gathina kana maundu ma githemba kiu ateti nitukuma trust bonyitirire point yo Ikonya twambe tuwe thimu thina mbere na gutuhurira thimu mwiroreri reke twambe tuwe thimu itu ya mbere rucini ruru Kameme TV hello Nangaburu kwa na tero sino romuthi. Ndi mwega muno ngura horo waku. Ni mwega muno. Uri okuo wega. Ndikuwega ti thayo. Thengio muno ni gutuhurira thimu. Ni riu ndungeithiri Ikonya na atongoria ucio ungi. Ndageithika. Nginya mwathi. Ndageithika. Ngeithike nyuothe. Riu kiga turi ndungu muthenya wa muthi. Reke tuge nginya sarenda muguo ndirona madakure ya mawoni ri. Ni yagirwo ni gwikwo na ihenya. Ona tutaranite tondu wa riri riu ngina ongerera nginya ati kure ati gutaranwa ati kuria kwina andu anini kuria kwina andu aingi ona andu acio anini kuria kwina andu anini ri kwa ni cigo cia mbunge iria cina andu anini ri ungithie ku ati utuire ndungiiga ati wira uria marutiirwo ati nigetha gutike ati uria andu mari anini niguo marutiirwo wira ingiuga testify ya mbeca kambura ya kura ya wambe gutaranitwo nigetha tutuike a gukorwo ni turutiirwo wira wega atunyihanyihe na muno turenda moko misara ino yao ri uhuwa mbeca wa guthii na nja unyihanyihe ii ukorwo ni misara ino inyihanyihio gukorwo titurwa nyingi ati ciikuo no kuga ati gutarana ri niĩ hau ndirona ati hena bata first twambe katiba ĩcenjio na maũndũ manyihanyihio kuma igũrũ nginya thĩ. Atirĩrĩ ngura ngũrie Julia ndongo kuringana nawe nĩ twagĩrĩire gũcenjia mũthenya ũrĩa twĩkaga gĩthurano tũtabanagia gĩthurano rĩu kũringana na ũrĩa gwathire ũhoro wĩgiĩ makaũntĩ na andũ magĩthiĩ mataũni-inĩ mũno rĩ nĩ ma December na andũ nĩ makoragwo mainũkĩte mĩciĩ-inĩ rĩ rĩu nĩ gũikara o hau harĩ nigetha mũndũ okorwo nĩ hĩndĩ ĩyo gwatuo okorwo atĩ ndũrĩ na cuguri ndũrĩ gĩcagi tondũ no ona andũ aingĩ moire kura rĩu harĩa mũndũ arĩ ta nĩ rĩu harĩa ndutagĩra wĩra korwo nĩ tene atĩ ũrĩa mũndũ nĩũkaga gũthuranĩra na kũu gĩcagi rĩ hau nĩ ũndũ ũngĩ rĩu gũkũgĩa gũkorwo ningĩ na ũhoro mũnene wa mũndũ gũcenjia kura. Haya thengio mũno ngura no geithie mũno andũ a Thĩka ngũmageithia mũno gĩai na mũthenya mwega wĩna umithio ũcio nĩ ngura wa kũrĩa Thĩka asante sana nĩ gũtũhũrĩra thimũ tuwe thimũ ĩngĩ rekera good morning ndio ũyũ ũhoro waku kĩai nĩ kwega mũno ngũrũ kwerwo atĩa gũtirĩ mbara na hanini Naivasha no kwega Naivasha nĩ kwega biũ na tũgagĩcokia ngatho mũno kwanja niĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe rũcinĩ rũrũ rwega ona niĩ taguo na ngwĩhoka nĩũronire gathimũ karĩa hũthĩraga kũingĩria kũu atĩrĩrĩ ngeithĩria atongoria aitũ hau thĩiniĩ mũno twageithĩka na ndacokia ngatho nginya nĩ ũndũ wa nderetia mũthenya wa mũthĩ niĩ ngiuga ũhoro wĩgiĩ referendum ĩno ngũrũ ĩrerwo rĩ wa mbere nĩ twambĩte tũkona andũ aya ana rĩu nĩ manjĩtie kũruta ndwara ciao wega tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ marokaga mahambatĩirie rĩu nĩ hĩndĩ mararia tondũ ngwĩciria Aturi nĩ araririe ũndũ ũcio wega niĩ ũndũ ũrĩa ingĩra mwananchi onakorwo rĩngĩ hihi no nginya referendum ĩkwo ngũrũ rĩ reke tũtige gũthomerwo gatiba ĩno ĩgũkorwo ho nĩ andũ angĩ ma professional reke ona ithuĩ tũreherwo nginya gũkũ macinani tũthome tũmenye nĩ ha tũkũhinyĩrĩrio na nĩ ha tũtekũhinyĩrĩrio tondũ korwo no tũtuĩke referendum ĩno mbũrũ ũkore rĩngĩ mũrigo ũrĩa tweyĩkĩra kana tweigĩrĩra rĩ nĩguo mũnene nginya gũkĩra ũrĩa thaiti twĩnaguo koguo akorwo referendum no mũhaka ĩkwo mbũrũ tũtigathomerwo nĩ tũrekwo ona ithuĩ twĩthomere tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ referendum ĩgĩkwo ona nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ona matomenyire atĩ ĩno ĩracenjio nĩ ũndũ wa gĩkĩ na gĩkĩ maugire baba amesema Uhuru Kibaki amesema wache ibadilishe yote iko sawa tũreherwo twĩthomere tondũ harĩa rĩu Wanjiku akinyĩte nĩ mũnogu mbũrũ witũ njoke njige atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ kura gũcenjio gwa gĩthurano haha hatirĩ niĩ nguona ta hehega ndauga ũguo tondũ December kũrĩa rĩ
no ya ngi ona aria makoro mandikitwo kaingĩ nĩguo makoheragwo mahetwo marũtha magakorwo matarĩ kuo rĩu kũngũkĩ hau ũguo nĩ hega nĩgetha gĩthiũka igakorera mũndũ wothe agaikia kura na maũndũ makagĩra reke gĩikare hau mau nĩmo mawoni makwa bũrũri. Asante sana Kiai, no geithie mũno Shiro wa Naivas kubwa. Shiro wa Naivas kubwa kũmũgeithia sana na nĩ ekũriganĩire ndirikanagia mũndũ ũcio wakwa. Thank you mũno Kiai, tinda wega. Tuwe thimu ĩngĩ. Nĩ mũndũ wake. Heka ũndũ hau hapo iko maneno. Tuwe thimu Charles. Hello. Charles. Hello. Good morning, sir. Morning, Tony. Oro waguja ate Tony. Kwero atia. Gutire na uru nie jetagwo ndungu wa mburu na guku ni gwa Kameme TV tabarira ni ari kiratha. Gutie na uru e. Atirire Charles. Charles, eko Charles, ekatirire tutaithanie. Horia TV yaku. Okay, sawa. Horia tu. Wahoria. Aya, very good. Rune to kuiguana wega. Kwa na thea? Utie na uru. Ukwenda gutwira atia rucini ruru Charles? Ngwenda kuga atirire. Ino referendum ndigacenjio. Tondu 2010 tuugaga ithu tutiathomire ithu uria twathomire ni twatwaukitwo kumweti kwega muteti umwe akiuga atiriri Nyeri ati kakacagurwo guo kahana nigagacoka guthondekwo thutha-ini tukiuria atiriri mundu angirwo nyumba ino araka ti njega ri na mahiga maria maraka ti mega ri na mundu erwo ati ake nyumba ino nikamomorwo thutha-ini ri yani mundu erwo ati mahiga maya araka na muti mega mamwe ri acoke aigirire nyumba akiragwo we akanamo nitugatharia mamwe macio thutha-ini ri nyumba ino nigatharika ati urute rimwe ati ni mega ngumu riu nie ndirauga atiriri tondu andu ni metikitie ateti aya ona aya muraria nao ta ngonyo ni metikitio muno ri ko andu ni methomeire gatiba gaka matige guthomerwo ri gutingire na murigo uyu na bunda ndinginogete no tondu mundu augaga ati agikorwo ni uyu witu auga ni kega ri uyu nake ni auga kama sio sasa ni sasa hivi ri andu othe magiitika irebe-ini ri andu mekireirwo kiana giki o makimenya ni kiana marekirwo no tondu mundu ni arona mundu akiuga ati hii ni mzuri tuendelee yani mundu akaingira hau ri riu nuona ni kindu maingirire tondu andu ni metikagia atetia kwao mundu nie nguga atiriri o guo kahana ri na tondu no mbeca ciahuthirirwo 2010 ri ariko beturu irongereirwo nigetha ucumi urihike ri riu gatiba gaka na no mbeca ikuhuthika nirio ucumi uguka thi tukwamba guthii yani guthii iguru muno nigetha gatiba goke wega koguo tuthie na mbere tugiginyane na ko uguo kahana oguo tweragwo ni Ruto tikega ri okiambiriria ri na tondu Ruto ni ahotirwo ri oguo twahotirwo twina Ruto gaikare oguo turi ahote gaikare oguo nigetha andu mamenye atiriri andu matigae kurumirira ateti ao tondu mundu ni auga gatiba ni kega aya ni gitau gĩcia ucigitha iga wa nyekinde na ikuru thengio muno githaiga no geithie muno andu na ikuru mwene tumendete muno asante sana tinda wega asante sana haya ndirenda tobe kamwira tungita gwi comment yanyu tuke tobe tuthome message cigano na ndiramenya he message nyingi muno itumitwo kuria mwena wa Facebook na Twitter na kuria uguo SMS ine uguo niguo ndijetereire ciekirwo haria nigetha tukorwo tugicithoma na one Engineer Paul wa FA akauga ihinda ni ikinyu hatire ihinda ringi twetereire ucio arauga ni tucenjia katiba Su wakuria nake akauga ihinda ni riri hatire ringi #rikiratha twikuria mwena wa Twitter rikiratha #DJ Mark Japeza akauga hakwa nguona ihinda ni ikinyu ria kugea na kura ya mawoni tondu hari na maundu maingi meyumiritie na no nginya marorwo o riu gwitene
Sami wa Hell's Gate nake akauga atiriri kura ya mawoni ni njega, but it won't help if we won't fight corruption. Ndiguteithia agikorwo tutikuhurana na ungumania na njira ya kinyi. Kuria wa menyeru nake akauga atiriri kungihotekeka 2019 ndigathire, Punda amechoka. Tuinukia atongoria amwe neguo manyihanyihie manyihanyihe naguo ungumania nigetha ukorwo wa kunyihanyiha. Warauga ogwo twina atongoria aingi niguo twina ungumania muingi. Miri Nyanjega kuria Facebook nake akauga gatiba no gacenjio no gatigakorwo na ite ingi irethwo tondu ndirona tari andu maretherwo ite, gatiba ni gacenjio tweherie andu amwe. Paul Ngogo wa Kabaoini nake akauga atiriri nitugie na kura ya mawoni na ihenya muno, nitunogete ni magoti maya turariha, Punda amechoka anaelekea kufa. Kagenyua mari kuma Charagita ni muno no ukwaja andikite na capital letters ni undu wa gucauti nigetha tunyite ithuothe. Kuma Charagita ni muno niguo Wanjiko anyihirio igoti riria ri muikarire ginya akaremwo ni kwihe gia kuria, Punda apunguziwe mzigo sasa. George Waweru Kimani ekuria Saudi Arabia na akauga ona ni ingiuga wega gatiba gacenjio ni tondu kwina tundu tuiganona tungicenjia na kwaria mandu ngwa mburu ndereti yanyi ni mwaki muno. Asante sana atongoria bata muno ha. #rekeratha John Waithaka wa Mugenyo na akauga ndi sawa kura ya mawoni ni uke no riri hatire iturwa tugwikira twanyihia iria citunogetie. Francis Koroga na akauga atiriri uhoro wa gucenjia gatiba ni ndaci ya mburi iretanwo ne ndaci ya mburi iretanwo mainire ndia nyama no kanya ga kugayana ite karongore irio. Cio ni Francis Koroga. Thie na mbere na gututumira message icio no tuhurire thimu nitukuya thimu na tuthome message yaku. Njuririe uhoro wigie ateti kana ni tugu trust ateti matindike ndereti ino ni debate njega. Abo explain how ukwenda ku explain ko we wakwa munene muno ndi ati twende kana tutiende. Finally debate ino gatigirwo ateti madecide andu. Let me tell you something, tiga riu katiba guthoma o Sunday tucokanagirira guthikiriria mundu uria twatigeire Biblia Sunday wenje atuthomere atwire na mundu akona Biblia muci ndi turanyitana na by the way muhunjia ngiukira aigetwo guthoma mathayo 80 ni kuona andu makirudia andu matiui Matthew ndiri chapter 8 tandu matithomaga ibuku ririku Sunday matigana na rio mariona Sunday ni wenje magathie nigetha mundu uria matigeire athomage o hakamera uria riraiga ameke ate the same thing will happen. Katiba eno ona gwatuika ni gucenjio nikio kugea na kindu gitagwo riri campaign, ati kwina campaign ya referendum nigetha wateti amaiguithie andu aria megukorwo me mwena wao, tondu campaign ikagwo tondu referendum ti people based, the politician based, koguo that is why marararia andu na maracoka ni igwe gitoiga iyo ni correct. Tugiciria in general maundu ikona na Paul ni ndakorenga merio ri tugiciria maundu ria magire gukorwo magikwo ri gucenjia katiba uguo rauga ni politician based yagire gukorwo hana uguo yago no ko people based nigetha politicians andu akiambu ni thikagiriria mugambo wa Kiambu kaga campaign na mugambo andu akiambu no ru nie ni ngona mugambo ngakora andu akiambu ndimaiguithie manumirira ki marumirire uria we urauga mweshimiwa kesaboti konya na he muthuri waria wega muno hau auga ati referendum ni ndaci ya mburi tondu ni manakihoto ni ati mundu othe especially amena ithine ne makiaria horo wa referendum ndugeciria ati hari undu mareciria uhoro wa Wanjiko aturi no igwe ne haguka kanwa ne njia kwaria mareciria uhoro wa ite na ki koguo juge referendum ni ndikuga ne njuru no kahinda gaka tiga kinyuga gwika referendum ni tuhuthirite mbeca nyingi muno na ningi mutige kweheria ateti ho tondu ateti ni amwe andu acio ni njaguritwo ni andu arari tondu ni monire unfit guthikagiriria maundu ngama analyze uria kwagirire ngama twarira feedback ni monire ati no thie bunge gathikiriria bunge ari angi ga analyze maundu mau ngamahe njira ya arari uria tukwenda kufuata ona ngithiaga kufuata andu uria maranjira ni monire ni njagirire guthia matura-ini mari andu ngaigua uria marauga ngakusanya maundu mau mothe ngamahe iri undu synthesized koguo hatire ndi ungigno muteti
muteti no thiaga andu othe moragia crowd-ini riu referendum na muratororia nako kana ti andu moragia uguo marogamaga uguo makoria uria ni ngiuga tuheo kahinda no nginya ciuria iria tukwenda gwika referendum cikorwo cigiuka tukorwo tukimenya niki turekira referendum debate ino ethie na mbere uguo ti debate njuru ya nigetha tuthie tukimenyaga ne hatu gucenjia ne hena kironda kinene ne ha murigo uyu muritu ne tukuhuthahuthia no muno makiria uria tugire wastage ni turabatara kunyihia nyambe nyihanyihio ni tugutrust ateti mathi na mbere na ndereti ino ndikani ukurikana twina debate na last week twina atongoria gieri andu a siasa na makiagia kuga uria ati ni andu maroiga ni sauti ya mwananchi nio marathikiriria ngiugo guo bwana ikonya igoro riu ati yo nio matongoragia andu uria magwiciria is never the other way around. Thank you very much. We politician ko admit you ni kuonania your leadership is clear and I'm happy for you. Tondu ni no makaje gwiciragia atiriri uhindura rwa mambere andu ko gati ni andu marakwira ri you're not speaking the truth. Tondu oramerire puna mechoka riu andu makaje kwa ni mapuna mechoka riu igwa riu ni acenjia aturi ni aracenjiria aroigire acha andu mekaga atiri maguwaga ri no makoro na iti mandirakwira wiki no igithiro kuigwa andu othe a Western makiuga ati ki makiuga atiriri andu itu othe macindwo ri gutiri mundu igati no makameke ate macaririo which is a very important thing. Tondu riu unfortunately Kenya twatwikire andu macagurwo nio makomekite atia meraga andu uria to an extent uria andu magwiciria na my experience iburu ni ati katibe ona yo tukimiuga kumehitukia riu tiga ora waigua ati mundu akiuga ati baba amesoma ona aya andu a siasa 90% matiamithomete they are not ready. Nini ngurikana twi Masai Lodge twina technical committee tukeriria bill of rights mawakiri mega tu yuko magweta maretwa twari nao hau one of the articles gimera nyamu ino articles uri roiga ri ni ra legalize kiundu giki as it is stated ni ra legalize makiubroka makira mwathi weto engineer ri watukire ni ukota ku interpret law atia ngimera nyamu ino ni ndona ta yandikitwo na githungu na githungu giki ri kiugite o no chairman tutigetekera to divert gemera chairman oi kamweke dredo mwa wao athome the writing in English atige kuruga tathomete makiwa ari waje gutweka ati tugithoma mabuku maingi gemera tuguke twari orake wakati beno one of them na ni mundu igatu muno agithoma agikinya nuthu akirugama urogi akiuga acha weka urathoma andu we kimwe ngido na copy yayo nduthome. In fact they were so ashamed to tiariri orojo regi they were able to divert the attention to tiariri orojo. What am I saying? Ona mwakiri mega tu matiathomete, which means is a very difficult thing urugwa tari urugwa muthikiria mwakiuga ati tuheo tuthome ona mwaheo mutiethoma to right now katibe ori internet na mundu ucio roria ri ena Facebook na nego mukosi shiringi 30 ko download katiba please the Kenya law kana othie ucaria riri kwina app ya constitution na wakeri othie Google weke atiriri Kenya Constitution 2010 PDF nyamu yothe neguka 30 shillings ni kuigana ko download weke atia andu majie guthoma no andu ingi matigweka atia matiguthoma ndu kiuria yaku ni atiriri ni tugu trust ateti. Unfortunately ni twekirie ge culture ya kuga ati twacagura bwana John Aburu no ngota gwiciria on our behalf na how ni ohethina we will trust them na ni tukurumira magutwira ugo horo eroria kameme nero juhoro uge kwa heri hizo ndamuhoera muthenya mwega andu aitu na ngwihoka ni wega aige aitu nijo ithu tutigota guthoma aige aitu ni ngwira tuhirute katibeo twaje kumithoma twaje kura maundu mari andu mararia kani mama heni na tucoka tumenya atiriri buda ona nginoga ndagiteithika ni katiba gucenjio tondu culture ya iho ni itu ithuothe ni njuru ni ratuma tukorwo twina mahuthira na waste of money. Mheshimiwa ni ngenaga muno ni undu wa muingi witu tondu muingi witu
thaa ici ngeikara mweri umwe itathiĩte handũ nĩ ũkũigua andũ magĩteta makiuga tũtirona mheshimiwa witũ andũ nĩ marenda atongoria ao makorwo me hakuhĩ mũno nao koguo njuge turore muno horo wa katiba turore kuria twagirire gucenjia na muno makiria turore kana ni kuongerera murigo kana ni kunyihanyihia murigo mundu athome katiba na gaya rero Kameme TV ni nguga ngai akurathime muno na turirikanaga ati moko bururi uyu moko-ini maitu na no ngia tungihoya ngai tondu when all is said and done bururi uria tongoretio ni ngai andu acio a bururi ucio ni monaga wega koguo o twokira rucini ukahoyagera bururi uyu ukihoya thaa mugwanja ukihoya irio ukahoyera bururi uyu ni tondu watherema ona ni watherema koguo ngai murathime na mweke wega tugenda kiumia kiega na muthie na mbere gutuhoera na ithuĩ atongoria anyu nigetha tuhote kuruta wira uria motutumire turute na njira yakio andu akiambu ndi ndungata yanyu ndi amurutira wira asanteni. Thank you so much. Karibu. My mentor. Yep. Mheshimiwa wangu itukuria na MCA wakwa inyuo neganende especially relationship na o mundu ha ono ukombarithĩtie nyumba thank you thank you asanteni sana ndio ndio no kire wodi gikare ndige guthii aca reke kathure njona ndugathie kura ya mwiroreri mutonyi mena wake cime haha nigetha tutonyo ciugo cigana ona cia ruthiomi ruru rwitu tabarĩra yarĩ kĩratheni iracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ coho.